Rĩu gũkũ nĩ ũgũtũgiĩra andũ gũkũ, tondũ ndĩreciria wĩ Yusufu nĩ gũkũhe marũa na ngũ transfer, na niĩ no ngũ transfer PAG ya Kakamega, bata nĩ ndũkaume nja yake. Praise the name of the Lord. We must have humility when handling other people. No nginya tũgĩe na ũkirĩrĩria ta wa andũ arĩa maramenya ithuĩ tũtirĩ arwaru, no twĩ haha kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũyũ mũrwaru. Nĩ andũ aigana mangĩtuĩkania nawe? Nĩ andũ aigana ũmũthĩ na thuti ciao na tai mangĩtĩkĩra kũmomora ibati, Njoroge, nĩ ũndũ waku? Ta ikara thĩ wĩcirie, ũmũthĩ ũngĩkinya nyũmba ũkore nĩ hinge, nũ ũngĩririkana ũngĩmomora ibati rĩu? Ta wĩcirie thaa ici ũngĩhũrĩrwo emergency thimũ wĩrwo mami wanyu arabatara gwĩkwo x-ray thaa ici na nĩ ya ngiri 15, ta njĩra nũ ũcio ũngĩciria ũngĩmomora ibati ũharũrũkio thĩna-inĩ waku? Angorwo hatirĩ, hũrithia thimũ yothe andũ acio othe maigue ruo arĩa me phone book. Angorwo hatirĩ, wĩiguĩre tha. Luckily this man akĩgĩa na andũ mamũtonyirie matekwenda kũmenya mekũmũtonyia atĩa. Kĩrĩa mabataraga nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ. Tũrona ũrĩa ngũtonyio gũtirĩ na bata. Andũ aitũ, tigai kũrora ũrĩa hana. Niĩ ndĩ na thĩna, njoyai mũndonyie. Mũtikende kũmenya kana mwandonyeria mwena kana igũrũ. Harĩa mũkũndonyia, ndonyiai harĩa kĩama gĩakwa kĩ. Praise the name of the Lord. Ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ ahonoku maranyita mũndũ, makamũgucia kahora, makamũtonyia thĩna-inĩ ka. Praise the name of the Lord. Ira ndĩronire mũndũ akĩenda gũcogera mbara yakwa na Bishop JJ, augage rĩu ndĩrarigwo gũkũ gũgũthiĩ atĩa, tondũ andũ aya erĩ matiendaga kuonana na twĩ mbere ya kĩrĩndĩ, na ndũĩ kana tũraire hamwe tũkĩrĩanĩra mbũri gwake kana gwakwa. No mũndũ ũcio arenda anyite handũ andũ arenga hone, arandwara mbara-inĩ ogetha tũkanĩre na my senior mone cia kwaria. I will never fight again with that man. Take that to the bank. Ndirĩ hĩndĩ tũkarũa nake rĩngĩ, tondũ nĩ menyete andũ amwe makũnyitaga guoko magũtonyie harĩa ũngĩthirĩra, no matiragũnyita magũtware harĩa ũngĩhonerio ta mũndũ ũyũ. Ndahoya Ngai, mũndũ wothe wĩharĩirie gũkũnyita guoko agũtonyie thĩna-inĩ age gũkinya harĩa ũrĩ, nĩgetha wĩtũrĩre na thayũ. Ũngĩrũgama mbere ya andũ, tiga gũcũgĩra mbara ya andũ atĩ ũyũ na ũyũ tũrarigwo nũ kwanjia kwaria mbere. Why? Kaĩ kwaria rĩ kuga atĩa? O mũndũ agĩtĩtwo na mwĩtano wake, ũrĩa ũngĩ healing, niĩ compassion, Bishop Ben compassion, na ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mangĩ. O mũndũ etĩirwo ũndũ wake. Tiga kũnyita guoko ũndonyie mbara-inĩ, nyita guoko ũndware ũhonio-inĩ wakwa. Take me to the place of my healing. Praise the name of Jesus. Mũndũ ũcio rĩrĩa akinyirio gatagatĩ ka Jesu, ehe. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, rĩrĩa Jesu onire ũrĩa andũ acio mekĩte, rĩrĩa Jesu onire, tondũ nake nĩ arecognizire effort, akĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, agĩũka rĩu harĩ mũndũ ũcio, mũrata wakwa, Inyuĩ rĩ, nĩ inyuĩ mwĩciragia andũ marĩ ũthũ, nĩ inyuĩ mũteciragia andũ nĩ oru, nĩ inyuĩ mwĩciragia maũndũ macio mangĩ. Rĩrĩa mũrwaru akinyire he Jesu, nginya aya megũkinyĩte mbere ti arata ake. Mũrata Jesu, tiga mĩhang'o. Aya na praise team mũgũcoka kũina na turaki, yani ndĩ mbere yanyu bado nginya rwĩmbo rũu nginya mũtiũĩ. Mũrata Jesu, tiga mĩhang'o, mũrataguo Lazaro ena thĩna. Kai, Mungu nisaidie wale wapate watu wa kuwabeba mpaka mahali pao pa uponyaji. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa Jesu akinyire hau, agĩta ũyũ mũrata wakwa. Ehe. Nĩ woherwo mehia maku. Ũguo na gakuĩtwo haha to kũrwara nĩ kehia, ũguo to kũrwara nĩ kehia. Kuagai andũ amwe mũkamatwara ũhonio-inĩ wao, tondũ tiga kũhũta amwe nĩ ehia. Tiga gũkorwo e window nĩ mwĩhia. Tiga gũkorwo e mũtongoria wa kanitha ta ta mĩrĩ haha nĩ mwĩhia. Tiga gũkorwo Njoroge e haha ũyũ no gũkorwo anacokeria andũ e matatũ-inĩ ũyũ. Korio kuna kiti hapana, wamekalia mbuzi. Ũyũ ne haha nĩ mwanjakĩire nyũmba Ngai. Anoko anacokeria mũndũ taũni ngapi ni moja. Kuagai andũ tondũ amwe to kũhũta andũ amwe nĩ ehia. Kwĩ mũndũ mũrarora mũkona tarĩ ng'aragu enayo na arabatara kuoherwo. Sometimes tiga gwĩciria Njoroge kĩrĩa ũreciria ndĩrabatara nĩkĩo. Praise the name of Jesus. Tiga gwĩciragia kĩrĩa ũreciria ndĩrabatara nĩkĩo ndĩrenda. Ndwara harĩ ũhonio wakwa, wakinyia harĩ ũhonio wakwa, ũrĩa ũkũhonia nĩ ekũmenya thĩna ũrĩa ũngĩ ndĩnaguo na hau makĩria. Praise the name of the Lord. Akĩmwĩra nĩ woherwo. Ehe. Nao arutani a watho Nao aigue bas njugire atĩa? Mũndũ ũnyitire guoko igũrũ. Njugire atĩa? Bishop Ben ko kwĩroragĩra live. Njugire atĩa Bishop Ben? Afarisayo. Ĩ njugire atĩa? Nĩ mũkwĩroragĩra Patricia? Eh, ah nĩ njũĩ nĩ njũĩ andũ arĩa manyitaga. Kethie mu njũĩ wa butternut. Ĩtagwo atĩa icio? Ti butternut, ĩtagwo kĩ? Oh, oh. Oh, athĩaga nut kĩrĩa ĩno bluebird ya njũgũ. Ah, ah. Njugire atĩa ũhoro wa watho? Afarisayo, Jesu agwetwo watho nĩ kweherera wehagĩrĩra. Njugire atĩrĩrĩ, rĩtwa Jesu rĩagwetwo watho ũkuaga hau hau. It is only the name of Jesus Christ that can silence law. Marehe mũtumia ũrĩa warĩ mũtharia, makĩrehe mũtumia ũcio makĩmũiga haha mbere, ũka athuri nao rĩ ũmũthĩ nĩ for example turia manu ũka mathĩ ũka mathĩ ũka Mr. Njoroge ũka mũhiki ũcio waku wa kanitha maikaranagia hamwe na mahoyanagĩra hamwe sore we niĩ ndirĩ serious na wathuri rĩ ũkamũrage na bishop very fast ũmũthĩ nĩ illustrational service Njoroge akĩoywo oya rĩrĩa mũtumia ũyũ manyiti rũgama nĩ nini mwaturia maru make na nĩ nyuo andũ oru rĩrĩa andũ aya erĩ makorirwo magĩtharia rĩ arũme makĩoya mũndũrũme wao makĩmũhitha makĩhithania mũndũ ũrĩa warĩ wao no ũrĩa na ti serious sawa nake ũrĩa manyitĩtwo nake akĩrehwo mbere ya Kristo aya makĩ